roneka ina mibango ya gukaia githurano na rukindu kingi kiho gikirira IBC ndicoketie reto cika igatiriri ithe ta IBC tirando merugamitie. We are an independent commission and it is not under the direction of any political divide. IBC ndinafata na one term na two term. Acha IBC reiga yore ona mwatira mukihoyo kana guku njari nirugamitie niguo marauga na makaigatiriri. We have systems and operations that guarantee that every vote counts and protect the will of the voters. Ategotire kura matagatara mitambo yo eceba na ni makagitira wedi wa aikia akura. Koguo moimirera kurigana na IBC magathi kurigana na uria Njoroge gaikia kura uria Kamau agaikia Karanja na Macura magaikia kura. IBC etare kura icio etwire atiriri ni ko IBC gutiri one term kana two term ni maretwa ma candidates etwire ng'ania ri niwe wahota na kura ici no yakuga atiriri aya mararia haha mweri ni maroneka mari ake makia UDA ni athiriti hakwe muno akiotetia President William Ruto rugo gatika atiriri ko ni athiriti ake maraigo guo ri tarugo gutwo Kamuketi William Kamuketi wati ati kuga atiriri umenya ni nyumete county ire yarutire president wa miaka 24 kugo utira ati agate ati ginyake ona tugerete rutige ukoro two term iko long term bere donete tare minyonyo gona tare minyonyo nayo yake uteti no ru ni harathi uria ngira wega ni kuria IBC uhoro wa minyonyo eno kana miario no irario ni andu hakuhi muno a William Ruto ne tume Njoroge tondu muthenya wa irari tauni ino ndirathie kaga ira kwina andu marokire mehumbete t-shirt cia mubira cia rangi mutune na white uguo Arsenal ni twagiana nao muthenya wa ira makorire bara no riu ni ria maranyonire ri majirire hituka thirikari nini Peter serikali ndogo riu niki kirari ku muthenya ira tondu ni ndirona ha celebrate tondu mahotire gikombe giki all last week rumufira mucido ginya magira githakire na manengerwo gikombe niguo riu muthenya wa ira Arsenal ni rahotire gikombe kia ligi ya Ngeretha ti gikombe kinini kuhota gikombe kia ligi ya Ngeretha is not a joke tumere congratulations haya hau ka ndori ndikaine ende he ciringi bilioni 2 na milioni 700 nigetha iteithirie kindu kireto artificial intelligence surveillance on social media users tondu kana tikatiriri social media itu kana kuria mitandao iniri niko kana nenda ini cio kinyaniria nikura huthirwo mitandao ira huthirwo ni a Kenya kuhana uhoro wa maheni kuhana uhoro wa guthukangia na kuhana uhoro utari mwega wa guthukiria andu maritwa haya gatheti ya tugutariria wega twatio kumura wega muthenya wa president ya kuria Kilifi he mundu uramukorire ginya diocese kana haste hari araragiria mundu mwithi na aragira president moko ciade undu ucio Njoroge ni urehete kiguoya kiho ukarigithia ni undu wa gubangwo kana ni undu wegi security ya president kurekereria mundu akinye he president ajire yo ciuria nyingi muno cina guoya ikorio tondu kwa mundu ucio arari na nia njoru korori ngera na matharaita tutiuri agirekire no thutha wa kiundu kiu gia kuria Kilifi urorari munene wa arangeri a president ugwitwo Noah Maiyo no Maiyo ni araheririo wira-ini ucio na kuratuika aratwarirwo kuria police headquarters wira ucio ni gukinengerwo mundu ungi uria ukuruta wira wa commander wa presidential escort totarure hede president ali migori ni erega gwikirio kiratu kuria wajiari ni kwirega guka mundu na ucio ni anyitirwo ndamukuhiriirie kuria kibirari he mundu ageretie gwikia sufa ya mai na ruira nona mundu arakuhiriria ginya arakuhiriria president meaning korwo president korwo mundu arari na kindu kinogwati kana kindu ta nduthuki kana ona kindu kingi mundu ataka hiyo ni ugwati na kuratuka agikohe mundu kuragwa rangeirwo guku Kenya no ya Ngai mundu amurangira muno ni president William Ruto akwathiurukirio ni borithi ingi muno kuratuka president kiniraga andu ake atiri wachana ni nao watu nona ru taruri nona he ndiro mukorire ri amuri wachana naye noko ni arekirio haya macio na magi maingi mwiroreri nimo makire gatheti-ini muthenya wa umuthi haria hothe uri karibu sana tafarira ya Inoro Rucini ritwa riakwa ni Kamau wa Kang'ethe. Good morning. Nijito Njoroge wagirikire kenjokerera mohoro maitu maithaa riri ria thinashara.
Ni wega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na thire kirugo thomere mohoro maito tore maharirio ni andikwa mohoro ithaa riri ria thinacara atongoria ikiro-ini itiganite guku bururi-ini riu ni mathiete na mbere na gukumithia mĩario ya mwandiki munene wa kiama kia UDA Hassan Omar ni undu wa gukirira aikari a gitaro gia Kĩrĩma-inĩ. Atongoria aya maugite ati mĩario ya Omar ndiri na kihariro na ni ya giconoko na ugwati munene hari bururi. Mwandiki wa mohoro Ũgũtwo Werũ wa Mwangi ni we na riboti ino makiria. Amwe ya abunge athure kaunti-ini ya Kiambu riu ni mokereire mĩario ya mwandiki munene wa kiama kia UDA Hassan Omar ta ya mundu utari na kihariro. Mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a akiuga ati onokorwo mari thirikari-ini matikwerera mundu urokerera aikari a Kĩrĩma ni undu wa rumena rutari na maguru. Sisi ni Wakikuyu leo, kesho na kesho kutwa. And we have no apologies. So next time ukiongea, we have said we have drawn the line. Dare you talk about Kikuyus again, you are going to know our true colors. Makiaria mari kanitha-ini wa AIPCA wa Mwangi Gatundo ya Mũhuro, atongoria hamwe na Jiji Kagombe wa Gatundo ya Mũhuro maugite matikwerorera mutugo uyu ugitwarithio na mbere. Wanakorwo na andu aitu kule Rift Valley kule Moro tukona morotetwo, twanakorwo na andu aitu kule Mpeketoni tukona morotetwo, twanakorwo na andu aitu guku Naivasha tukona morotetwo. Gutiri hende Mũgĩkũyũ aria rugama orotwo ati aikare thi ainame aiganire bahasha na hau ithui. That is where we draw the line. It does not matter who you are. Mũmbunge wa Dia George Kariuki kana GK akiaria ri mwena wa uthaya augite ni giconoko kinene kuona Omar uria uri thirikari-ini agituguka mĩario ya rumena. Maneno ya ukabira, maneno ya kukashifu jamii hii, jamii ile, tunataka hiyo maneno tusisikie sana sana kama wewe uko pande ya serikali. Ukiwa pande ya serikali, ukiwa na ofisi kubwa, iwe ni ya chama, iwe ni ya wapi, iwe ni ya kanisa. Ona bunge Rahab Mokami wa kaunti ya Nyeri na Irene Njoki wa Bahati Naikuru ni makumithitie Omar. You are not the one getting elected, it is the president who is getting elected, and I want to urge you, please make sure you desist from such utterances because that is a no-go zone for us. Nataka kuongeresha SG wa chama yetu ya UDA, lazima aheshimu Wakikuyu. Ni vibaya sana, munanisikiza? SG anatakikana ajue amekalia hiyo kiti ya SG wa chama ya UDA kwa sababu Wakikuyu walishagua serikali. Ihinda-inĩ riu onake gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ali igongona-inĩ rĩa mitha ni okireire mĩario ya Omar. Kamba wakikutana hawaulizwi, Wajaluo wakikutana hawaulizwi, wale wengine wakikutana hawaulizwi. Let us also give our Kikuyu brothers, please let us allow them. Tusikubali ile maneno tuliona 207. Kahora mwalimu newoka muno. Slow down Hassan, you have come too much. Atongoria mathiete na mbere na kurio metheme na mĩario ĩgĩcũgĩra ngũĩ rĩrĩ bũrũri werekeire gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ngiribotera Inooro TV kuma Mwangi Gatundo ya Mũhuro ni njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Wega muno Werũ wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Atongoria a makanitha kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri nĩ mokireire gĩkundi kĩa ateti arĩa makoretwo makirekereria mĩario ĩrĩa ya kũgayũkania mũingĩ na mĩthingi ya ndũrĩrĩ na makĩria gũcogera ngũĩ rĩrĩ bũrũri werekeire ithurano-inĩ cinene cia mwaka ũkĩte. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie atongoria a kĩũteti kunira tũnua ithegĩ rĩrĩa mekwaria mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ na oho kũria Kenya gũthingatithia thayũ na ũrũmwe mahinda-inĩ mothe. Mwandĩki wa mohoro Gĩtũrĩte Mwangi arĩ na riboti ĩno makĩria. Rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra mwĩrĩkĩre-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Atongoria a makanitha nĩ mokeire ateti arĩa makoretwo makirekereria mĩario ya gũcogera ngũĩ na ũguo kũmoria maunĩra tũnua ithegĩ rĩrĩa mekwaria na kayũ kanene mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ.
Muthikabu wa kanitha wa Gatoliki Diocese ya Machakos Norman Kingo Wambua akiaria ri kanitha-inĩ wa St Jude Athi River oritie a Kenya guikara na urumwe na uiguano na matigetikire kuhuthika gututhura ngui. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Muthikabu John Omangi wa kanitha wa Anglican Diocese ya Kisii. Those who come with tribalism and all other classes, those are people of darkness, kuja kugawanya watu, kuleta mambo mengine. As a parish and coming from different communities, we belong. Hapa we belong. We are the church. We belong, we are one community. From wherever you come from, as members of the church, we are one community with Christ as our head. As we politic, let us know that we have a nation to build, we have a people to nurture. Let us tone down the divisive politics, because Pentecost has taught us that it brings unity, it removes division, it removes pride, it removes hatred, and it fosters unity. People speak in different tongues for glorifying God and declaring his praises. Ino nĩ mĩario nyitĩtwo mbaru nĩ atongoria angĩ a kanitha magĩtongorio nĩ Muthikabu Simon Kĩero wa kanitha wa KAG Nyahururu na Mũrunawe Kinyua Mwangi wa kanitha wa CFF arĩa morĩtie mũingĩ gũthingatithia thayũ mahinda mothe. Mugĩtio ũteti ndũbatiĩ kũmagayũkania ona thengia gũkorwo na mĩrũgamo ĩtiganĩte amu o mũndũ arĩ na kĩhoto gĩa kũnyita mbaru mwena ũrĩa angĩenda ategũthingĩrĩrio. Kanitha nĩ tũrahoera bũrũri ũkorwo na thayũ na twĩre Ngai atũteithie mũno na inyuĩ ateti ona hunjia reke tũtige kũneana makanitha maitũ matuĩke pulpit ya ateti atĩ nĩthuĩ tũramahe platform mokage kũrumanĩra kanitha-inĩ. Ngai witũ ũrĩa twĩhokete nĩ egũcambio, koguo nĩ wega twĩmenyerere mũno. Ona korwo o mũndũ nĩ akoragwo na mũrũgamo wake kĩũteti, nĩ arĩ na freedom ya gwĩtetera, na koguo tũtigetĩkĩre kũrũithio nĩ andũ a siasa, tũtigetĩkĩrie kabira ĩno kũrũa na ĩrĩa ĩngĩ. Tũtirakena ta kanitha tũkĩigua ateti magĩũkanĩrĩra kũhanda mbegũ njũru cia ũndũrĩrĩ, na arĩa tũkinyĩte nĩ tũrahoya thayũ ta ihinda rĩrĩ twerekeire gĩthurano mwaka ũrĩa twerekeire. Nĩ ingĩhoya ateti arĩa othe me bũrũri wa Kenya arĩa maragĩa na kamweke ga kwarĩria andũ tũtikahande mbegũ njũru. Ngiriboti Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Nega mũno Peter Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda tambatĩkĩrwo hantu gũcokanĩria kũmenya atĩ ngwatanĩro ya hunjia a ndini ya Ithĩramu na Akristiano nĩ kuma icigo itiganĩte nĩ mokĩrĩire nĩ merĩte thirikari kana nĩ marakũmithia ũhoro ũcio wa andũ gũthutũkanio na njĩra ya mĩthingi ya kĩũkabira. Icio tũgũcokeria nĩcio tambatĩkĩrie maũrĩrwo nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inooro rũcinĩ. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũkakwa Mawega. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũkakwa Mawega. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkoroka gwaka rũciũ nĩ Mawega. Handũ hena security na thukuru nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. Na rĩu tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Utakanire tamwaki Ngai wako karirikanae Kaudo kanidaneka Tukanadiga Rĩu no hote kwĩgĩra skiza tune ya rwĩmbo rũu rwĩtagwo Kaũndũ Kega. Nĩ ũndũ mũhũthũ, ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye *860*287#. Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe.
Guru karime igakirite kari muhu wambe ukorwo wina kioneki kiu ukione wega very clear in your mind ni uwi kuria tuneti tutu na turatathi tutu tumaga netire irahuthika muno bururi uyu na andu gwikira tomatunda na nikio ro muthenya turoka gwitungumania iganda-ini maofisini ona ningi thiini wa sekta ya jua kali sabuni nzuri kama yale iko kwa soko tuthondekete kindu quality ire ithu gitukenia tukihe murimi ona akene gucokia ngatho tondu kuno kiria gwethaga na tondu tari eragwo ni muigire ni turoke tukageria ringi ithu twambiririe turi arimi ke njuge gwe in general kinyitanire nanie Ng'ang'a wa Njoroge Investor 001 tafarira ni wonjoria na uthunduri Nwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ngwataniro ya hujia adini ya Aithiramu na hamwe na ya Kristo kuma gicigo kia Juja ni mokite hamwe gukumithia ateti aria makoretwo magituhoka mieri ya rumena na guthitukania nduriri citiganite mekiuga uyu ni mutugo ubatie gutiganirio ndukae gucogera ngui Moses Ngigi marikito wa mohoro ari na horo cio makiria kiharo-ini gia Toro Juja niguo etikia adini ya Gĩithĩramu na ya Gĩkristo magomanite haha ahujia adini cicieri matongoretio ni Rashid Salim magikomithia ateti aria marathutukania a Kenya na mithingi ya unduriri makiuga uyu ni mutino ukurire bururi maitho. Tunahitaji amani na tunawahimiza viongozi wetu wa kisiasa ya kwamba tunahitaji amani. Kuna wakati nilimwambia Bishop ya kwamba ikiwa sisi wa Kenya tunapigana, sisi wa Kenya tunakanyagana, sio kwa sababu ya dini ambazo tuko nazo, sio kwa sababu ya dini. Ikiwa sisi wa Kenya tunatukanana, sio kwa sababu ya dini. Sisi wa Kenya tunatukanana na kukanyagana kwa sababu ya siasa. Na hii siasa iko na wazazi wake. Amani kipatikana, mimi naamini ya kwamba utapata uwaja kama huu, watu wamejaa kwa sababu kuna amani. Kwa hivyo tunatangaza amani itaendelea, na amani tunaitafuta na tutaendelea kuungana na wale ambao wanahitaji ama wanataka amani. Mbunge wa Juja George Koiburi akienda ateti aya gutashukirio makinya ma kiwatho. Jambo lingine ni kwa viongozi ambao wamechaguliwa, tuchunge maneno ambayo tunayoyaongea katika mitandao, katika mikutano ya kijamii, baraza, na pia kila pahali unapoingia, hata kanisani, hata misikitini. Watu wasikubali viongozi ambao wanaongea mambo ya ukabila katika jamhuri letu la Kenya. Sisi zote ni wa Kenya. Hakuna Mkamba, hakuna Mkalenjin, hakuna Mkikuyu. Sisi zote tukabila 42 ambazo zafaa ziongee lugha moja ambayo ni lugha ya Wakenya. Muthikabu John Gicuri akienda bara ya njohi ngananie gwakiririo gitaro-ini gia gatagati wa bururi. Especially mlima tumejipata ya kwamba watoto wetu vile tunasema ya kwamba mihadarati imetumika vibaya. Isiwe tu tunasema tu kwa mitandao, tutapambana, tutaangalia. Katika mlima ukweli hatuna vijana. Ino ni ceceni ya Inoro TV Juja, na ni njitagwo Moses Ngigi. Nwega muno Moses Ngigi ni undu wa riboti iyo yaku niyo yatiriha mohoro maitu na njira nguhi maithaa riri iria thinacara ni kwamukira mohoro mangi na njira ote wona ciara thaa 5 no hindi ikoragwo ri hindi ya tafarira ya uge waku. Ino riu ni yakiambiriria nginya hindi ciri handa thaa 3 itagwo Inoro rucini na Kamau wa Kang'ethe Wanyeki wa ratiriga ithika muno mundu gwitwo Charles wa Sabasaba ithika muno. Good morning my brother, na ugeithirie mundu gwitwo Dr. Francis Gobe wa Haria Wetland Hospital hau Keno, na Gilbert wa Usbriza udumwe na kuria mitubiria yothe rugamirwo ni Hana Mujiro wa Kagiri. Uyu ni mundu gwitwo Charles wa Sabasaba ithika muno Charles wa Sabasaba. Na tugitie na mbere na kwa warahura andu maigana ona reke ndore nyambe ndore andu angi tiga kuhuria thimu thaa ici ni wahura thimu ni kuhingica mutu thigithiga mununga geithika muno wikureke uranjira ku Kenya na mununga no thayo muruge kanjira etagwo Samuel wa ng'ombe wa kuma Gatumbiro tetu nyiri geithika muno muruge kanjira etagwo Dr. Kamau Wala net geithika muno Dr.
kama waranete. Asante sana my brother, na wagicoka muno cio Naikuru kigeithanie muno nje no nginya wambe ukiruta ngewira. He mundu uranjira haitagwo mwarimu good work wikure ikino, good work wikure ikino, na ugetherie old folk kana Samuel Gakani wa Wangari, na ukiririkane na waragicaka ya gutigwo ni tatawe, na uranjira ati we ni mwake na muno ni hosana iria mwareherwo ni DJ Mark George Msapiri. DJ Mark George Msapiri nyimbo icio irahura thitananjiriria tabaraito ni irakenia andu aingi muno, na ukiigwe ugicokeirio ngatho. Ken Ngugi the farmer, good morning wa njujageithika muno, na Reverend Githaiga na ni ndakuona uraiga ugeithike muno ikuria muiga, na ukigeithirie mundu ugwitwo ukigeithire mundu ugwitwo Grace, Reverend Grace ona kimugeithie muno. Timo Kanjeri kumarino ni muru na geithika muno, na nigorora nyambe njokerie kama umwaroi nigetha ndore kana muno rogi wa YouTube kana kuhana atia kama thank you. Mundu ugwitwo Jack wa Forward ri ndimwendithirie thabari njaga kiuma Mombasa agicokana Nairobi, arajira tukirikia gatheti oguo no thabari ya kwambiriria na ni wega uge na thabari njaga Jack wa Forward niguo MC Karaja wa Mariamu wa kuria Naivasha ri ithe ndwakimuona arajira tugeithike rucine na agakiuga ri ni hinda ri andu guka hamwe na ukorwo na mugambo umwe tondu no murathi mukionaga andu aria matamwendete na aria maragia uru wanyu inyuĩ mwaragia ruthiomi ruru no murathi mukimonaga ndikwenda muno kwaria ndeto ici tondu ni ndeto cina ruo mundu akigua ruriri rugiukirirwo no Ngai ari ogiteini wamenwo ri ndukemene. Thank you muno mheshimiwa Karaja wa Mariamu kuma kuria Naivasha, twamenwo tutikemene. Mr. Jago ndari na uru no ngeithi arageithania kinyumo wa gicuko marauga ati ageithirio mheshimiwa Kamoji wa Ndirango, mheshimiwa Robert Wanyaga Mutahi na mheshimiwa Muheka Mutahi othe ni atongoria kuma ni kanyambe hutia andu maigana na haria YouTube yagikondu kurikitie thi na mbere YouTube nigetha andu a YouTube geithikai haria hothe muri nitukoretwo turanitwo muno wakahinda karaya reke njara kuri andu maigana na Pirito Wanjiru geithika muno, Joram Kanyua, Jacob Njoroge, mundu gwitwo Thiga, mundu gwitwo Thomas Irongo na mundu gwitwo kia Jwere-ini Magutu Eastward kutuhama muno. Ritwa riri yarikite Gary something digeta kuthoma ukafoka andika ritwa ryaku tondu ino wandikite ni iria ina mbere kana ni email address yaku. Mundu gwitwo Don Wado ala ndirarikana ni ngumenya mundu gwitwo Fithi Wairimu, mundu gwitwo Jacob Njoroge na Samuel Kahura na mundu gwitwo Githenya wa Kamune na Saimo wa Gatanga geithika na David Thairo and George Sira geithika muno na MC Gure wa Mugo odo mona Kim Comedy na mundu ogwitwo and George Siraiga ageithirio colleagues ake ara marutaga nao kuria kundisa Aksha Hospital kuria mwena wa Gikuyu. Karibuni sana mwena uria wa YouTube otago kama gwa kwira on thini turakarite ni maundu macio marero megi uhoro wa riri na ndona makomithitio ni every person kuma kanitha kuma teti kuma hujia kuma ithiramu othe ni makomithitio miario yohera hana tegithitukania andu na mithingi yake ndurire kana kuringana ruriri uria maimite na tigacira kega ndigande bakora kuguthwo muno tigacira kega kau gekona gakomithio biu na kagambirirwo ni gacira ko kau kagambirirwo muno na gakomithio muno ni gacira gatari kega tuheana iteo bururi ni witu wothe turi othe na gutire kabira nene gukira ria ingi gutire kabira ya bata gukira ria ingi ithuothe turi a bururi wa Kenya ni ndiracunga muno ndeto cio citikanyingire ndikaya kunyitwo ni roho wa Kimathi tondu matigari majirungire ne maranyita uria ndiroiga kuria moro ni moyo uria ndiroiga koguo ti ndeto njega ikomithio na igambirirwo one na mundu tuge atiri tunire kanua ithigi gwitagwo atia kunira kanua ithigi kunira kanua ithigi ni kuga atiriri tucunge miario iria turaria bururi uyu witu githurano gigukana githie mundu ro guthurwo ni agathurwo uria Ngai athurite ni wogathana na bururi ugutigwo uri bururi wa Kenya. No thamaki wa guku thiri twakuerwo njuguma amundo turaga ni wa ihinda Theti president wa gatano tukagea wa gatandatu tukagea wa mugwanja tukagea wa 10 no bururi utura uri o Kenya thamaki nduturaga acha thirikari bururi niguo turaga ni koguo twende bururi makiria na makomithio na dukarumana ndu wa mwena uri atia ngo we mwena ukona mwena uri ngitari mwega gukira waku hapana sisi wote na mundu aheo kihegitio gya kurugama kuri arenda wagwa arenda kurugama na kiama kinari it is your choice wagwa arenda kurugama na kinari agora supportaga kinari it is your choice neguo ne kwenda
wĩra gwaku na ndũkagirio nĩ mũndũ wĩne rwĩmbo rũrĩa ũgwĩka atĩa rũragũkenia mũndũ ũtarĩ mwena arĩ no Kamau na Njoroge ithuĩ tingĩtĩkĩrio kuoya mwana na tũkĩendaga niĩ kwanja 2022 nĩ ndoete mwana rita rĩrĩ ndiroya ikuoya niĩ no ageithio nĩ Charles Wang'ondu ndageithĩka Wang'ondu kũrĩ Atlanta Georgia nĩ wega Wang'ondu ya America at least kũu gũtirĩ maũndũ ta maya mega gũtirĩ maũndũ ta maya no kũrĩ ruo rwaku onaguo marĩ ona ruo ndaigua makiuga maragũra maguta tondũ matarĩ magũra ever tũkũgiginyana tu nĩ tũgũtoria ĩnĩ tũracokeria na ngathĩti na maũndũ maingĩ mũndũ gathi haraya twĩna ngathĩti ya Nation na ngathĩti ya Daily ya Standard thutha kaida gatarĩ coho He nyumba yaku finishing ya gĩkĩro kĩa igũrũ na Heritage Mabati Mills. Chagũra kuma box profile, corrugated, brick tile, Roman tile, turathi cia cuma na elegant Deca roofing tiles. Delivery nĩ free guothe bũrũri-inĩ. Hũra 0709 368 000. Heritage Mabati Mills. The proof is on the roof. Muriega nĩ Peter Gichuki, Chairman Top Care Lands Kenya. Ithuĩ ta Top Care nĩ tũtigagĩrĩra atĩ mĩgũnda ĩrĩa yothe tũrakwenderia ĩna ready title deed, na nĩkĩo wagũra Care na Top Care tũgwĩkagĩra transfer na ihenya mũno, title deed ĩgathoma rĩtwa rĩaku. Nawe ũtarĩ na mbeca ciothe warĩha deposit nĩ tũgwĩtĩkĩragia wake, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Twina mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000, Joska Kaguda Road nĩ 445,000, tũcerera Roiro Town kana Rwai Plaza, kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nyinyi wa Ndundu mumenishoma, sasa nitawashoma. Washa tushomane. Ai, shosh. Umejaribu chifu? Na pilipili? Na hazijapumzika? Ona. Amua hasara. Choma na mayai yake. Kĩmera gĩkĩ kĩa ũrĩmi wa mbembe ndũgetĩkĩre hathara ũrĩmi-inĩ waku. Gitĩra magetha maku kumana na ngũnga kana magunyũ marĩa marĩaga mbembe. Hũthĩra Password 5.7 WDG. Nĩ ndawa ĩna hinya na ĩrutaga wĩra na ihenya, ĩgatiga mbembe ciaku itherete shua. Ĩkĩra gramu 5 tu harĩ mbombo ya lita 20, ũcoke ũhuhĩrĩre mathangũ-inĩ harĩa magunyũ mehithĩte. Password 5.7 WDG nĩ kĩboko. Password kuma Osho Chemical Industries Limited. Kũringana na ũtaaramu ũrĩa wĩkĩtwo nĩ atĩ harĩ andũ 10 mũndũ ũmwe ena thĩna wa meciria, na nĩ gũcoka gũgatuĩka atĩ harĩ andũ 4 arĩa mathiaga thibitarĩ maybe kũrorwo nĩ ũndũ wa mĩrimũ yothe, mũndũ ũmwe nĩ akoragwo na thĩna wa ũhoro ũyũ wa ũgima wa meciria. Hĩndĩ ĩrĩa njĩra ya gũthiĩ gwetha ũteithio wĩigĩrĩrĩkĩire ũhoro wa ũgima wa meciria nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekora ndarakoma ũrĩa rĩngĩ arakomaga. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinyaga maũndũ marĩa arekaga, rĩngĩ nĩ ta wĩra, wakora ũhoro wake wa productivity kana ũrĩa arutaga wĩra, mũrutĩre wake wa wĩra nĩ wambia gũthiĩ thĩ, na ena marakara mataramenyeka mahana atĩa ona wĩra-inĩ ũcio kana ona na mũciĩ kwao, na agakoragwo nginya tũmaũndũ tũrĩa arendete mũno twa kwĩĩkĩra, rĩngĩ ta gũthiĩ salon kana ona gũthiĩ gwĩka tũmaũndũ ekaga ndarenda gũthiĩ, na kwĩ andũ makinyaga nginya makambia kwĩeherania kũrĩ andũ angĩ. Na nĩ wega mũno twĩtĩkĩre atĩ harĩa tũkinyĩte no mũhaka tuoye ũhoro ũyũ na njĩra nene, tondũ ũhoro nĩ ũra affect maũndũ-inĩ maingĩ.
Yes Kamau. Kwega rucine. Kwenda mundu atwire kugerera haria hothe yari twire acuthia hau hao njaro na stage ihana atia. Tondu tuika tutinona kwina ndu tiganu toria tukoraga hindi ria kwina thina i. No ndaigua andu makiandika uguo hapa na pale makaiga kwao kuhana. Twandikire kuri ori kuhana atia nigetha twote kumenya mwiroreri witu kuhana atia nigetha mundu akihariria guka Nairobi ri kana haria rathie ri eguthie kuhana atia. Na baita SMS ni 2248 na ugithi haria YouTube channel itu ya Inoro TV ri twandikire uri urona haria uri hahana. Gatheti ya Daily Nation tukiambĩrĩria kũmuramura mwĩroreri iratwĩra athiriti ake ũteti a President William Ruto no marathi na mbere kũhũrĩra marebe kũgathĩrĩria na kuona ta marauga wega atĩ nĩ makaiya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ona gũtuĩka IEBC nĩ twete mwĩhoko mũnene mũno atĩ yo ĩna wĩyathi na ndĩrĩ mũnerenderera na gutire kura itagatarwo. Atakete tigwe miario ya litio ni atongoria aria maratikania makuhiririe president ta mundu gwitwo William Kamketo ni mubunge wa Tiati koragwo kure mwena wa Baringo County akigatiriri tiwo murethakithia you know you are joking it's a joke you know I come from the county of 24 years ugo ni kugatia ati nyumeta county ria yathire bururi wa Kenya ihinda ria miaka 24 kogo mutiga itheru. Baringo County knows how to manufacture a president to survive for 24 years. County ya Baringo niyo ikunyitirira mutongoria agathana ihinda ria miaka 24. If they joke we can tell you to extend past the 2 terms. Magethaka magire itheru menario. No twire president ona guthie makiria matamu igire nilio ihinda ria miaka 10. Hena mubunge retwo Oscar Sudi oni mubunge wa kundu gwitwo Kapseret ikoragwo Uasin Gishu. Arauga atiriri Oscar Sudi ati ndari yaigua president wa thita bururi wa Kenya ihinda ria miaka 5. Uno ukore wa mbere. Those shouting Ruto must go, Ruto is not going anywhere. Acio maraiga Ruto must go, mwambe mumenye wega Ruto ndari kundu arathi. Even if his votes will not be enough, ona tungitara kura ciake ciage kuigana, we will add the vote. Ni tugacaria kure tugacaria cia kuongerera cigane. Toima Uasin Gishu county kwa Oscar Sudi tuthie nginya county ya Wajia tugukora woman rep wa witagwo Fatuma Abdi Jehol. Arauga atiriri hakinya ni giti gia president ire ithuĩ turauga tutamu ithuĩ twene matina meri twetereire kura na wona twikia kura cingiaga kuigana ri ni tukamuiyira tukaiya cingehe cigane neyo tithiri ni tukaiya kura gutigira ati Ruto ciake ni ciaiyura irebe na ni anirirwo niwe wacinda githurano gia kuiya niguo umanire pu account ya Wajia Fatuma Abdi Jehol aroiga. Hena muthuri ungi gwitwo deputy governor wa kundu gwitwo Kakamega etagwo Ayub Savula. It is us ni ithuĩ thirikari paying IEBC and the commissioners. Ithuĩ tutathika ni turihaga IEBC na maruta wira IEBC. Ruto is the owner of the budget that supports IEBC. Na president ndio ukoragwo na budget ire iromagwo bia ikariha IEBC. Jokere Ruto is the owner of the budget that supports IEBC. Ai mwana maheni ona no na gikuyu ona ni mwene hau ate budget ni ya Ruto Savula we Savula ndukatuheni ona kiaragio renda kwali na tugetikira mieri yaku ri una Ruto tiwe mwene budget tiwe mwene pesa cia bururi ona huthirite urimu wothe ona rigongo ndakuga urimu wothe na nyuite thufu wa ng'ondu ona urite wambite kuria mirio ana ngaria mutura wa nyama cia ng'ondu tondu no ng'ondu iri urimu ndigwiciria president ni mwene budget tiwe mwene pesa cia bururi tiwe mwene kurugamira arugamiriire kwa ihinda ni agucokaga kiugo kingira karia ndu rucini no no ega tugithometa ni ngatheti na ni riu ni werera mwirori tathikiriria haho rererwo ni mundu gwitwo Ayub Savula deputy governor wa Kakamega. You are mad. No kuri we muguruki na we ti no korirwo we muguruki. You are mad if you think he can lose the election. We muguruki ikole si Ruto ni akahotwo. Angikorwo ikarago uguo kona ati Ruto akihotwo ri wiki. We muguruki na tithiti miario itu yo ni miario ya mubunge ni ya mubunge etagwo Ayub Savula. In fact magucirie tuone kana no mate kwena miario tutikerwo ni itu nigetha twende mahota kugucia na tutaguthoma makona. Mundu ngigia na nganja ri gatheti no ni endagio guko street ini. Mundu no athia rore kana uguo turauga neguo. Otherwise atwita aguruki. Eiga ithu turi aguruki ithu tureciria Ruto no ahotwo ri. Turi aguruki. Haya tutire na meciria mega hena mubunge ungi uretwo tubati gukorwo mathare tuega taka kiria ta yani turi niona muguruki
tondu mugikwa mwita muguruki ona tutigo translate reke muthomere na githungu ria ugite tutago translate teraiga ati it is as the government paying IEBC and the commissioners. Ruto is the owner of the budget that supports IEBC. You are mad if you think he can lose the election. Savura twekire thirikari. That's what I'm wondering. Haya, mubunge wa Hamisi etagwo Charles Gemose uyu nake ni agukumakia muno Njoroge arauga I want you as UDA delegates ndenda nyumwe ta ajumbe akiama kia UDA that when you go to the polling stations in 2027 make sure you do some fixing for Ruto. Mwathi goikia kura kana mwathi hare kura iria ikirio kibthurani kinene giukite mugeka kaundu gako hana ta mungithoga. I have been in parliament for 3 terms and I know how to do these things. Tarigo bunge miaka maita matena matatu ri ritera kora gatatu ko bunge ni njure maundu mekagwo. Koguo ndathuragwo uyu. Itiko ndamaka. No na riu ne heranira miatu. Oguo mubunge uyu Charles Gemose tigo thurwa thuragwo ne fixing yekaga. Taigwe, I have been in parliament for 3 terms and I know how to do these things. Which things? Fixing the votes. Koguo ne humukania ne atwira tigo thurwa thurao ne kweyayaga. Koguo githura no ndora tu na agitiri tigo thurwo ne kweywo. Ne kweyero. Uyu ahithuri uhoro. I have been in the parliament for 3 terms and I know how to do these things. Which things? Make sure taigwera rera mwathi githurano amakiria delegates andara metagwo ajumbe delegates do some fixing for Ruto. No, IEBC irauga atiriri. IEBC toneraria. IEBC commission omwarauga is an independent commission and it is not under the direction of any political divide. IBC ndiathagwo ni ngania kana kiama ngania gioteti. IBC na wiathi na IBC yokire na gatiba njeru na ciokire hamwe na Supreme igotira Supreme nigetha ungeigwa ati ndunaiganira na githurano uthigotini. Miario yao gatumita uria na maraigire atiriri IBC is an independent commission and it is not under direction of any political divide. Ati gutire mwena ma uramatha uria mageka githurano magacoka makaiga atiriri IEBC systems and operations guarantee every vote counts and protect the will of the voters. Ogethie page 7 tondu ni hondeto icigotenderio makiria ri ni gukora mwaria wa ndeto cia thirikari etagwo Isaac Mwaura ni mumwe Isaac Mwaura page 7 aroiga gutire na mubango wa gukaya kana gugathoga githurano gia 2027 niguo mwaria wa thirikari Isaac Mwaura aroiga Mwaura agathi na mbere na kuga atiriri Akenya ni magathura President Ruto ringi tondu wa maendeleo maria amareheire. President William Ruto ni arutite wira munene muno wa gucenjia bururi uyu ona gukira ma president maria mangi mothe twana korwo namo na ni undu ucio Mwaura akoiga atiriri ngoro-ini yake ri na meciria-ini make ri ena ma ati Akenya ni magacokia William Ruto ni tondu wa track record. Koguo andare marauga ati githurano ni gikaiyo kana kwena mubango kaiya githurano icio ni mehemehe. Mwaura arauga Ruto agathurwo tondu wa ugaruruku uria arehete bururi-ini. Ruto njira atiriri ona Ruto agathire ngia hote jeniriri andu ni magetikia gukorwo aruna ake ni maraigire ni kiiyagwo. Nie ndeciragia ni minyonyo no riu ri agati minyonyo agaha hena kaundu IBC yumira muno etwire githurano giako gikia no ni ndirona riri mubunge wa Embakasi Central ogwitwo Benjamin Gathiro aka Major Donk mena mubunge wa Gatanga Ndimure marauga atiriri giki gitikaiyeka. They will make it impossible for UDA to rig the elections, whatever means. Geke matikaiya gekone keiyagwo na muriu kwa jaruga sure bet ijoroga kone betaga uigirere sure bet Ruto is a one term president. Ucio ni mundu gwitwo nginya muriu wa Gatanga muriu arakwira ino ni sure bet akone betagi uigirere one term. No arathi tamu emoyo. But araiga atiriri the sure bet of making Ruto a one term president is to remain united at all cost and win with a wide margin. Yeah. Nigetha riri ati kura iria mugethanio maginyitana magacinda nacio ri gutingiyika cigakorwo cie nyinge o ati gitingiyika ona ni tucoke haria karatathi namba 3 page 3 ni hode page 3 twambe tukione Arsenal magikena mafanza Arsenal guku bururi-ini megukena muno ni marari na iruga kuria na Ikuru aginura mona barabara-ini guku Nairobi o magikungwira ni maikara miaka 22 kumariria Arsenal ya hota ligi kana gikombe giki kia ngerenwa ya ligi ya Ngeretha na ira mara paintire bururi wa Nairobi kana muci wa Nairobi red na town ile ingine na itigarite mashabiki ma Arsenal makenete muno Kimathi Street gutiragarekaga OTC ni kuga
Etagwo atia OTC ni haria aya onyango twende show asa no ni rito ria kwikoti no hetagwo OTC by the tatwire andu aria older millennials na andu aria me generation X OTC mwambitaga OTC niki Moi Avenue Jogoo Road Mombasa Road na Uhuru Highway kuguo the kura yurite andu mashabika Arsenal aria magari no honi mavuvuzela firingi nyimbo guthungutha urari horo munene muno muthenya waira Arsenal gikongora hau kiandagire ndwake ona kirafu kimwe gikuria na Ikuru ni kirarugeire ma fans kireto Wave XO Wave XO na nareke juge atiriri andu ni marakenete muno mashabiki ma Arsenal magereria njira yothe ria mangiragerire na kugia na mirurungano na kurura guku Nairobi na mitere tiganite makienda kuonania gukena kwao na timu ya Arsenal kuhota ligi ino ya Ngeretha tugakimera congratulations enjoy the hidari yanyu no ru kindu kire kige kumakia kama uri no na Arsenal ni rahotire gikombe kia ligi ya Ngeretha ira na kurashu kungwirwo guo Gor Mahia rahotire gikombe kia ligi ya bururi wa Kenya ona agutira no kongori wa muthemba ucio hau kianda turerwo ciana ithomete muno ikahituka igaikagia grade ya A ndugamu angio ni mekwaga guthi guthoma kothi ya udagitari iria marendaga tondu mieke iria ihori ni mieke 1,000 na hena ciana 5,000 irenda guthomera dagitari no anyita mundu uria urugamirire ruhonge ruria ruyaga Ruto University Dr. Agnes Maswahome no orugo uguo tondu kuna na nje muiretu ujo urendaga gwika medicine and surgery na ni raitokete na njira ndana tuika successful marorete mieke yothe thini wa university cia muingi na university cia andu kiumbe makona mieke iria iho ya guthomithia ndagitari ni mieke 1,000 tu na no igotona ciana 5,000 irenda guthoma na tiko uguo ni ndona kaundu kangi we had parent asking why their children missed the medicine despite getting grade A plain not A minus A plain but remember grade A also has different points ranges there is a grade A of 81 and a grade A of 84 and others. I can tell you that the student who got medicine had straight A's in all subjects. Dr. Home. Kogo aria maraigirire gwika urigitari ni aria marari na grade A ya 84. Okay. 84 guthi na iguru. Haya, tuthie karatathi namba 4. Hena ndeto maita meri. Niguo. Thirikari ni renda mbeca cia gwika atia? Irenda riri enda kugia na kindu kireto irenda kugia na nyamo ya ku monitor social media tondu social media ina kuringana na ministry kana kuringana na PS wa maundu megi horo kinyaniria witagwo Stephen Isaboke araiga the country has witnessed increased use of social media to spread disinformation, misinformation and malinformation. Tisho ne dole ujaro. Mani maundu maritu muno technology nditu muno cia akara ni time ni kuga ati. Nitakuheana uhoro tari wa ma misinformation nitariri kama utarona nigiuga atiriri no jigi kaundu mitandao-ini ndina itare na intention ikode na intention ri iyo ni disinformation no misinformation ni kuheana undu itare na intention no malinformation ni njuru muno ni dangerous ni ria kama utari ngimenya wina kaundu waneka na ugwera reko ha community gwe kimini ugo ndogecia misinformation na disinformation na malinformation ni mina gwe yandikitwo ni mundu taru kama ngamenya kama uni areka kaundu koru na ni arenda kurugama giti gia president ngarega gakaiga hindi agithurano gia kuhiriria ri kana hindi ke relevant gakarekererio ni to mal information riu thirikari ni rakenda mbeca nigethe kigure mutambo ucio wa gucuthiriria ni atia mureka ni atia toire kumuraria kuria kwa social media mwana wa Raila Odinga ogwitwo Raila Odinga Junior ri ni arenda kurugama giti kia ubunge na ni arahithuririe muthenya ira akiaria ta ekurugama kuria Embakasi South kure hinda riri mubunga wao etagwo Julius Mawathe wa kiama kia Wiper Raila Odinga Junior ri ari guthie kanitha guthoma mwena ucio na handu akarugame kuria baba watu iria arugamaga gugwitwo Kibra kana tene twakwe ni Lang'ata kana tene ari the Lang'ata tene etagwo Lang'ata yakigairwo gyo Lang'ata na Kibra handu akarugame ku uri ni kuroneka ta ekwenda kia Embakasi South na ni thutha wa gutindikwo muno ni speaker wa county ya Nairobi Kennedy Ngondi kumura eciria muno uhoro wa giti uhoro wa kugia na giti kia utongoria thiini wa bururi uyu
nĩ ararutire mukana wa ikundi cigere cia ODM, Leader Ground na Leader Mwananchi, akiuga nĩ igũtũma kĩama kĩa ODM kĩage hinya ũrĩa gĩkoretwo naguo mĩaka yothe ĩrĩa Raila arĩ muoyo. Na nĩ arakĩũririe William Ruto akĩrore ũhoro wa ngarama ya mũtũrĩre na ngarama ya maguta ma ngari, akiuga Akenya aingĩ nĩ marathĩnĩka kĩmũhuko. Koguo andũ a Embakasi South mwaya kuona Raila Junior okĩte kwanyu kũhoya gĩtĩ. Haya. Kĩa bunge. Ndĩthiĩ page 5. Page 5 nĩ ya bunge marauga atĩrĩrĩ. Budget ĩno tũreigĩrĩra nĩ yata gũkorwo mũrigo mũnene gũtũkĩra. Especially nĩ tũrokania ĩroka thutha wa crisis kana gĩthagathago kĩrehetwo. Nĩ horo wa maguta na maguta kuongerera na bara kũrĩa mwena wa Arabu. Makaiga atĩrĩrĩ. We thirikari ino budget murenda kuiga page 5 ino budget murenda kuigirira 4.82 trillion yahota gutuma tuongerereke ni mathire na bururi urike murigo-ini murito muno kwa hinda riri Njoroge ri bururi wa Kenya wina thire wa ciringi trilioni 13 thire wa ciringi 13 ciete 13 trillion na ciongerereke ta muno nginya nundu wa ukomba guku loko domestic ne da thirikari yake atia kogo moigwa thire ri ti kuga ati mathire ma mothe ne nja inge ona ikombete yo guku na hari mbeca iria thirikari iroya yoya igana ciringite irathi kuriha thire na ngũcianga kwĩ andũ wĩra wao nĩ ũcio ũkombagira thirikari mbeca ni koguo mbeca ici ciothe ti atĩ nĩ Rũraya atĩ China Japan America ona nĩ gũkũ Kenya igagukora Njoroge gakura Njoroge 3 milioni 500 tugucokeria tuoya yani tokomba ithe gĩkĩko gĩgĩthũkũmo kĩ andũ me handũ wĩra wao nĩ gũkombagira thirikari mbia ona bengi akĩrĩgwo ciĩkaga wĩra wao nĩ ũcio sikio ya cia thirikari tikora thirikari nayo rĩ tama ĩyo no ndĩ thirikari ĩngĩ atama nĩ gũtindĩkwo nĩ raia tondũ mũtirenda gwĩkĩrwo maũndũ nderagwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ thirikari ĩrĩa ĩgoka ĩngĩ no nyende kũgĩa na ministry ya mathire ya kurora mathire yakora te hemu dratoria specifically na ti minister wa treasury kana ke ti minister wa kigina ti minister ya kigina korona a specific person at your job in the ministry ni ama ito ya debts and pending bills yes one arorage hau by the way debts and pending bills ni ndandika thirikari ĩrĩa goka tukamira kana to ino niguo henenge ni he thirikari ĩngĩroka kana ĩno we akarora magagitua itua nona mweri wa 8 ri Akenya ni magetwira mundu ure marenda guthura na mundu ure marona ungehota gwika uria marenda gwikirwo because also githurano gikihaga andu kanya kariri gagucaria mundu uria riri murona niwe wagirire itareke njurie kiuria ndireyuririe ngithie na nyukie na ngicoka William Ruto ri itue president ni maundu mari kwa mwiriire especially goko gwitũ no nyende mundirikanie amwĩrĩire atĩ na kĩ hĩndĩ ĩrĩa okaga rĩ nĩ maũndũ marĩ kwa mwĩrĩire mwĩna video icio ciakĩrĩra ndenda rĩu kwanjia kũrora maũndũ marĩa Ruto erĩire Agĩkũyũ erĩire Central tũthi page 16 maũndũ marĩa amwĩrĩire rĩ tandirikanagie nĩ marĩkũ mwĩkara ngokanjikĩria kaũndũ kandirikania na atwĩrĩire ũgwitũ itũra ritũ nĩ okire na agĩtwĩrĩra ũũ no nĩ gĩte atĩrĩrĩ na no ndirikane Kamau nĩ gĩte atĩrĩrĩ nĩ gwĩkĩra andũ mbeca mĩhuko andũ nĩ mekũgĩa na kĩ na mbia mũhuko ciathire kũ twĩ nacio rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria tareke tuone mbica page 16 nĩ honde ya governor wa Naikuru Susan Kĩhĩka ena kĩrĩndĩ kĩnene gũkũ nĩ Bahati Naikuru kũrĩa mararĩ na mũbango wa empowerment nĩ takĩ na tũngiuga nĩ gwĩkĩra mũndũ hinya nĩ kũhũra andũ njeki maũndũ-inĩ mao kana mawĩra-inĩ mao na kĩrĩndĩ kĩrarĩ kĩnene we aya ti andũ a kũhũthia Governor Susan Kĩhĩka nĩwe aramarĩria na akĩaria nĩ arahũrire andũ a mũng'ethanĩro mũno akoiga nĩ marahũthĩra kanya gaka ga kĩagago kĩa maguta gũcocera andũ fuel crisis no na kĩagago gĩkĩ gĩkuo na nĩ tũrakĩona maguta nĩ thĩna makĩrĩ naguo na kũrĩa moimaga andũ a mũng'ethanĩro Governor Kĩhĩka arauga marahũthĩra ũndũ ũcio gũtũcocera coincite kũrehe wagagu gũkũ bũrũri-inĩ koguo andũ a mũng'ethanĩro tigai kũhũthĩra
wagagu ko thiini wa thi guka gucocera muingi ni ciugo iraririo ni governor wa Naikuru Susan Kihika akiariria andu ake kuria Bahati turi hau haka bicari heka ngirenda tuone page 21 wone uri andu magiginyanaga Njoroge magetha riri ciringi page 21 aya ni arume mendagia matunda goko ni thoko ya Kangemi thaici itunda riria rikuo muno ni meloni no mekete kindu gitagwo diversification ni kucaria matunda mithemba yothe ati nigetha biashara ino ahote gutura haha endagia matunda ri ndungendi itunda muthemba umwe ni matunda ni kimera riu ni ukamenya atiriri ni hindi ya maembe ni hindi ya kina ugatukania ugakona matunda throughout ena kanyamu kegai no gathondeketwe wega na hakana guthera riu methaga matunda kana mathia kugura matunda ma mithemba yothe kundu kuingi nigetha tondu rera ni ricenjagia kana thoko igacenjia thoko igicenjia ri ugakona uramenya ni itunda riri kuria uka thoko by the way tondu itunda ri thoko ri ni riega meloni kuraga ku die ndona meloni Nyandarua nginya na uko ikamba-ini ni kuraga na kuria na ni kuraga kundu kuingi na kwenda no muno gicua-ini na kuria Malindi kuri kura meloni iria njega kiria apple gutie kuritage kura ndo ono ngithi haria njira ya Goviti gukora kandaita wa mbugu na kuga kihanda apple nyingi muno na mababai ni maikamba-ini na thika na kuthiri kuri kwina riua maembe otho na mwena wa Kirinyaga ona mwena Kirinyaga ni kuri mababai maingi na Murang'a ni wega uguo riu uyu atindaga hau agakiendia matunda akahota kurera ciana ciake akahota gwikara muturire guku bururi-ini tondu maica ni kugiginyana na njamba icio ci hau Kangemi thoko ni ndihitukira ho ndikiria meloni yukaga wega muno kwanja kwina riua we tathoka page 20 murimu wa Ebola ngani gutugia no ndukinyete Kenya andu ni mekwenda merorere tondu kwina riri kwina ka strain kana ga virus ka murimu wa Ebola getagwo karetwo Badibugyo koriko koru koragite andu 177 na aria marwarite mararigitwo ni andu 750 nona mundu arathikwo toria ni mukingo woka andu mathikagwo ona kire ona corona hindi ya corona covid ndi andu matirathikagwo we kai na gutire vaccine kana drugs ikoragwo ingihota guthondeka kamurimu ka strain ka Ebola na karauma kwingima na kuratuka ni mithemba iri hena Ebola Zaire na Ebola Sudan Ebola Zaire Ebola Sudan tondu rimwe nyona bururi witu tukirekereria andu maingire ure mekwenda ri tukwenda tujie kwirora umenya marori ma mathia nginya Kongo na marori ma transport mathia nginya Kongo Kenya kiria twikite ri twinyakiega ni twerirwo ni nyoka fi wa Easter ni twekire ati twahinguria mirango itu o mundu othe nda kuingira ingiraga uria kuingira ni twaregire kuringa nguo riu kuingiragwo ni mundu owo which is very wrong very ino ndironire na ndire na urugiuga ndionire China ni hawkers imagine how na ndire na uru nao no ni ndakoria makiendia estate China ni indo cia riko mathafuria makuage tora tuonaga wala ro makuete micibi na kireruo na ni no ru ndakuete uguo we na gakari nona ena gakari na advantage tondu kwanga ni masupportagwo witu ni okaga kuete kiria nginya kaigura mundu ucio tha acikuete uguo mari riu uyu ri mucaina we na ngari riu ni magathi maguru ngari roka kahora akiugaga ni arendia indo icio iria ciagirwo koikendio ni andu itu watho Kamau ni witike ni uge mucaina ndangendia kindu guku ki mucaina ni atwenderia wholesale mucaina akinyia Kenya ri ni ikare na murigo guku gwitagwo ta guku kuigagwo indo cioka Mombasa na guku na haho riri warehouses ona warehouse ni ikare na indo ciake warehouse tugire kuu na bado na ni atuthondekere kuria tugire ni tugi kugira China China ndaka imeja wa warehouse ni tukugira warehouse twetu riu mokite ginya hanyuja tadi pejire na imagine ukiuma nyumba gura kora mucaina anyitete ikombe cia kauru agikwenderia ginya ukamboka riu uyu ni mundu kaniki tondu ginya ndumenyerete andu acio matura-ini we ungithie China na kugwa nzu na ku thiini we ika mundu muiru ri indu kuingatithio ona warekwo
kwa ndugire kwa ona ndugire maro uge mendaga ukatuo kugura uyoke ni imagine wiguite gwaku Njoroge gukigutha guthwo guo murango kokokoko ukihingura ni mucaina rugamite una rugio ate ni hao nyi hao ona uge kimako mucaina rugamite hakuja ati ni kire arakwenderia ni mareke wira ucio rutwo ni a Kenya oni matwenderie haya thie page 30 ni mokire muno riu ugukora ucaina uyu thoni uri makora ruracio thie page 38 Ni muthuri gwenda umenye witwa Benson Ngari kamau he muthako ona gotari wa ithako itheri no ni muthako mwega muno na no he mundu ngumo nene muno page 38 nona muthuri ucio wa Ndati nona muthuri reto etagwo riri wetwa Benson Ngari na koratikano wa ku Nairobi na koratikani ahetwo gitio muno guku bururi-ini wa Kenya nginya ni muranke gukira mundu ratu witagwo Munyua na Waciuri no arikana Waciuri hende racindire tournament nene kuria UK koratikate ko kwi muthaki uikaine ni uyu witagwo Ngari na njirie guthaka mutito-ini Garissa 2012 neno kurwa miaka 45 na ne hotanite wego gacigana ona na thukumite na Ndati haya utugethi page 39 page ire ngiri World Cup no ne tojia kwirora World Cup Iran ireheririe Iran ona guthakira bitika cia kuria America ri ni rarutire base yao ya training kuria America ramitwara kundu gwitwo Mexico ni kwegwikira matigo tureini America ni marega Iran me group iretwo G group G mena unao mufira wa mbere magathakira Los Angeles na magathaka na New Zealand haya wakeri mathaka na Belgium mweri 21 wa gatatu magathaka mweri 26 June magathaka na Egypt Misri na Iran makona na uthwo wothe wakiuteti magathakira Seattle acha Egypt na Iran eti arafu acio matiro ndumoranagia in fact Egypt ne teithagia muno go stabilize na goko kwa arafu ne hothekaga muno ta mediator Egypt na Pakistan haya the back page alafu Egypt akona iguanaga na America na neraiguana na acio koguo ikota ndaraca ya wiguana gatagati ka mabũrũri macio thie page iriko page ya mwisho back page timu ya Gor Mahia nirahotire ligi ya Ngeretha ligi ya guku bũrũri-ini na nĩ thutha wa rĩrĩ na nĩ thutha wa team ya AFC Leopards kuhotwo ngucanĩra maratigetie nĩguo tondũ rĩu rĩ AFC yahotwo bao 2-1 nĩ APS Bomet ngũronanirie atĩrĩ rĩu Gor Mahia ona ngĩhotwo mũbira ũcio ũngĩtigarĩte rĩ njũria rĩ mũbira ũyũ wa Kenya rĩ ĩkokoragwo wa Gor Mahia na AFC oni ndiguaga timu ingĩ kĩgwetwo gũkũ mũbira ũyũ hau hena Bandari magĩthaka na Tusker niki tariu ngigwa Bandari tariu tocio wa Bandari na Tusker ri ndwikagirirwo ndukuago no ritu ta Gor Mahia na AFC niona ndwe nie ndiciragia mubira wa Kenya na AFC na Gor Mahia tu na nduhitetie gwiciria ni we media he kindu gitagwo priming ni kuga atiriri niki mwekirira niki gikagirirwo ritu tariu timu ya Gor Mahia na AFC tukiaria mari nicio timu iria ciri urumiriri munene muno guku bururi-ini wa Kenya na urumiriri wao ni munene o ati ici ingi ni ikunikagwo ona ikeraga na stekwenda alafu ri timu nyingi cia Kenya ri kama uri tauna na Bandari ni corporate team etiguo Tusker is a corporate team KCB is a corporate team APS Bomet acio ni borithi you see so final cio there ituraga eri ti final ni ligi ri utaru ona no munyaka marakorirwo mari eri nio marakuhagiriria no ngihota ligi rita riri taru nikigetuma mubira Gor Mahia kuhota ligi wekirwo back page na Arsenal Ngeretha kilomita ngiri hakuhi cigana ona ekirwo first page mwakorona isirwo no haya irari mashabiki maria marari kwirira mibira no ya Kenya na maria marari barabara gukungwira Arsenal igetha ikihota ligi ya Ngeretha kilomita ngiri na magiri na ku rugongori what does that tell you tutiyuketie maundu maitu tutikuete maundu maitu no ritu ta mene tui mene muno gukira maitu mene ri tukugwagira muno tuthia muno mene maundu mene no maitu maria matukonie tutitindanagirira namo no ciene tuciwe muno is it something we need to think about is it a high time we also think about ourselves yeni muno kare ate amekete guku gutangiko ndui taru tutura tukugwagira muthungu nginya ri taru Premier League ni ta Premier League itu kuri ori Arsenal Manchester Tottenham ciothe ri ni timu cia kwao ithuĩ cia gwitũ twĩkaga atĩa nacio by the way ngũgũra ya AFC kana ya Gor Mahia
Nere ko jaga. Ogenda nyingira timu ere ko AFC kana Gor Mahia. Ndio ingire Gor Mahia. Na goigira day wothe Gor Mahia kana AFC. Itago Kogalo. AFC itago Ingwe. No menya Murang'a ni kuri team itago Murang'a Seal. They can qualify Thika United. So you can still go local if you want. No genda go thiru regional no gthi Gor Mahia kana AFC. Tondu riri reke ndere gaitu, reke nguria gaitu. Kene gatindeithia tagaka gaitu. Niguo niguo. Kitabe tukirie tugicokereria ri tugukorwo tukirora ngatheti ya The Standard ire atiriri mwiroreri. Mundu rarugamire ugitiri wa president etagwo Mayo. Na ikitio nja thutha wa mundurume omwe gutengera na kuoneka agikuhiriria president na njira etagirire. Undu ucio makitie andu i. Tufiakwa. Tufiakwa. Tuma direct from Bagnapisa link. Below 1K free. Kibandas kichai na chapo so moja free. Dawaka pharmacy so tattoo free. Kinyazi French feed punch free. Ukivuka tao saloza askari 30k 20 bob. School fees 50k 20 bob. Hardware 200k 20 bob. Gari kwa ya 700k bado 20 bob. Tuma direct bila story more. Free up to 1K 20 bob. Below a million. Tuma direct from Bagnapisa link. Regio nego ka mucemanio turuhe mbeca citu na turihe mathiri ni project ire ku murona tungithi na mbere nayo ona no tugure rori ya muthanga rotire tutingia ka shopping mall atumia regio nda muiga muno riu no korea ai kwani amone mutuuriku mutuo niguo mworo matukaine thiko ici mwenda njeru agote kabagara ni kare ai horerai horerai muhe ndagika igire turisala kabagara tuangi bana wa sabasi we tiko maya chakwa Raha Premium Kabagara ni ithuĩ twĩkuo. Ũrĩmi wa avocado nĩ mwega, no mũndũ mũrĩmi mũnini tanie ndangĩhota kwendia we mwene. Hihi we niki gakugucĩrĩria ukiuga atiriri niĩ ngũrĩma na njĩra ya kĩmerera? Njĩra ya kĩmerera nĩ njega tondũ ĩna maica manene. Thumu ta ũyũ nĩ ũgũthiĩ to mwaka ũmwe, ona no ũthiĩ kinya mĩaka 3 wega waguo ũtarĩ ũrathira. Ũyũ ũngĩ synthetic ũkoragwo ro wa hĩndĩ ĩyo kĩmera kĩu. Mundu ukunegana ati ni twararia muno uhoro ucio wa uhotani wa Arsenal. Ni twararia ndeto cio uhotani ucio wa Arsenal. Tutingeraria tondu riri Arsenal won the Premier League after 22 years na ni tukugetie uguo na wekirirwo ngatheti-ini no tucoka tuiga atiriri ni twagire kwiyuria atiriri what do we need to do, what has Arsenal and the Premier League done such that ati ginya kana ke mushi ka miaka 3 ni koe Arsenal kana Manchester United kana ni koe Chelsea ni koe Man City no gati muthaki wa Kenya atona kagerio captain wa Harambee Stars national team kagerio muthaki wa timu ire njega fiu Kenya ni Gor Mahia na AFC ri gatioi then something is wrong. Tuthi gatheti-ini Njoroge ndikaria kiugo kiuru gwiraga twahirwo uhuru ri uhuru re twahirwo uhuru wa federa no uhuru wa wiyathi the independence twathago ni mundu ari oku kuraihu muno ari oku wao. Haya ni tuthi gatheti-ini ya Standard tugocage athungu. President let's scrutinize your word. Turago sa muthungu ari okay ko wao ta tutari mutongoria wa bururi ri harari kuri ya gicwa-ini Ganza kundu kuria to Ganza ni Kilifi akiariria nduri na jeshi ni muonete video icio mundu arauma na ku mwanake aguthukiire president aramunyita kiande second grade na thira security rakire hau no ndo cio ti wa tiria mbere ni wa gucokerwo twanona kiundu ngiikia president wa bururi hatikaine guku Nairobi aikirio cuba ya mai kuria Mombasa aikirio ni kiratu
kirato ikirio migori yani anakorwo hana gä yå ndå itarä njega cia å gitä ri wa president Nairobi, Mombasa, Migori na Wajir. Gotini hanini ungirora mbica ĩrĩa harĩa ngathĩti-inĩ tarora mandĩkĩte headline ya online na neno nĩ itiganĩte nona ĩrĩa mandĩkĩte sleeping on the job ĩrĩa tũrathoma nĩ Maio Ext but ĩhaya gĩthiĩ na mbere tũgwĩka atĩa tũgũthoma ũguo ikoragwo ĩno nĩ ũndũ ũmwe no tũtakĩrĩa no headline nĩ ũndũ ũmwe kĩrĩa headline ĩyo macenjetie headline ĩyo cenjetie rĩu he mũndũ ũrĩa ũkĩroraga security ya mũthamaki wĩtagwo Noah Maio ũcio nĩ arambire aragĩthamio kana areherio nĩ ũndũ wa maũndũ mau ma mũthenya wa ira no hena ciũria nyingĩ mũno tũthi page 4 tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ the president rĩ andũ aya moka rĩ aigaga matikorio nĩwe president handũ Njoroge hakona makĩria we mwenye thigari ciake 100 makĩria ma thigari 100 na he ũrĩa makomebangĩte atĩ kũmũkuhĩrĩria nĩ karũgano tondu njigua kona ringi 3 he ringi ya nja ringi ya kerĩ na ringi ya haha mbere na ndwagĩrĩire gũkinya ya kerĩ ũtahĩtũkĩire ya gatatũ no rĩu rĩ arabu mũndũ ũrarĩ mũnene wa security ĩno rĩ arutĩte wĩra wothe kuma rĩrĩ ngerire Izakaria police officer akoretwo thĩinĩ wa presidential escort unit mĩaka yake yothe kuma 1988 Maio akoretwo kũu since 1988 Ru president ya meraga atiriri niguo haha turero ni mundu tarenda kugwetwo ritwa ati some security officers blame the president for making their work difficult. Taura some security officers blame the president for making their work difficult. Adomare makoragwo mwana wa gitiri wa president maraiga president we no turituhagiria wira naki na riri let's not blame Maio. It is the president who is the problem. On many occasions, he has broken security protocols by directing officers not to be tough on crowds around him. At the president yakoretwo akira borithi atiriri kana aria mamugitagira tige gukorwo ninge mugiriti andu kunguhirira reke andu maguire ke andu aya moke hari nie haya tariu ri he hindi kimwana tariu na kimwana kiu kiraguthukiire president ri president araugire wachana na huyo kijana nona riu aya matigota gwika ate gukunya Tone agire gukunywa ni getha andu ange merute nake no matingekunya mero wachana na huyo kijana no kama uri reke ngwire tari he kindu kimwe giko gikiritu muno especially hari uhoro wa security ya mundu toy wa president kana presidency tondona turonete ginya Trump akigerio ni andu turonete ginya Trump ni athitũkĩirwo ni agũthũkĩirwo kwamba kũnyitwo nĩgetha wambe ũrio atĩrĩrĩ Kamau no korwo nĩ gũtũkũrwo ũtũmĩtwo nĩ thũ no korwo who sent you what kind of a person are you rĩu rĩ mũndũ ũyũ rĩ kũratuĩka rumĩte Nairobi agathiĩ nginya kũrĩa president yararĩ Munagoni village na nĩ araigwĩkire akiuga atĩrĩrĩ nisaidie nimetoka Nairobi nisaidie nimetoka Nairobi no bicha ĩno page 4 nona ũrĩa he mũndũ ũraiga atĩrĩrĩ aishada nĩ gwĩka atĩa kumaka nĩ kumaka yeye aishada kumaka makiria if to imagine what could have happened had that man in Ganze been a suicide bomber yagirari mũndũ wa kwĩrutĩra gũkua eyohete mabomu ametuthũrĩre hau andũ aitũ kũngĩrathire ati ĩkorwo arĩ na kahiũ kana na rumenye na president era meretiga na inake ona ira ruma nĩ ndonge no age guthikĩrĩria president ukumthikĩrĩria we riu mutugo ti mwega president ni akonda security yake gacirio makiria na nĩ ndona haha munene wa borithi kaja akiuga it is a matter of grave concern ti ũndũ wa itherũ kũrangira mũtongoria wa bũrũri nĩ nderagwo nĩ mũthuri mũrataka wa mwĩtagwo Reverend Githaiga nĩguo mũndũ ngaitĩgĩtagwo Reverend Githaiga nĩ anjirie ũhoro wa kũgitĩra president tondũ makĩrĩ kuo wĩra ũcio wa security yo. It is not a joke. Huyo ti ũndũ wa gũthaka president tigĩcuho gĩa gũcuho nakĩo wabicio tigĩcuho icuho nayo haha rĩ hena kaũndũ gatarathi haha hatina thiĩ wega andũ megũkua rĩrĩ kaka kamũrigo nĩ mũgũkua mũndũ gũtitĩka tathiĩ page 2 coka page 2 kama nyambe kũherwa page 2 ndakorwo ndakwĩra atĩrĩrĩ number 2 Kenya rĩ tũrĩ ũgwati-inĩ wa kũgĩa mũrimũ wa Ebola tondũ rĩu ũmenye andũ aya Kenya nĩ rĩtwo bũrũri ũrĩa ũngĩgĩa na Ebola nĩ tondũ wa ũhoro ũthii wa na mbere we are no nginya twĩbange twĩta Kenya hau kĩanda nĩho ngwenda tũrore rũgano rwa hau kĩanda we Kenya kwĩna atatũ kũratuĩka haya monekete ta mangĩkorwo naguo andũ atatũ na Ebola ĩgwatanagio na andũ gũkuhanĩrĩria mũno na ũhoro wa exchange fluids haya hau kĩanda rĩ nĩ mũtumia ũretwo Regina Wamuyu Regina Wamuyu nĩ kĩaka ena mĩaka 54 na ikaraga Membley
egwika uguo member ikoragwo kuria Ruiru kuria Kiambu County mundu gikora toi mweri 30 wa ina kwa wena kwariri twikitwe ni guthia ngui na mweri we no githira na muthi tu mweri 25 aikaraga na sani yake ya miaka 21 etagwo Trevor Mwai mweri ucio muthenya ucio Saturday rucini ri agiukira rucini agitiga kanoti tondu muri akiri toro ri akira muri atiriri ndathie walk na agitiga thimu yake kuma hindi iyo cigone icio ndari amenyeka kuri ari aya ndacokire mucie ndari oneka ndari amenyeka kuri ari kuma mweri wago mweri cigana mweri 30 wena mweri 30 wena aumire agitiga mwana agitiga kanoti kira mwana wake ni amba guthi ku walk na mwana wake naguo ni mundu ina miaka 21 maikaraga na nyina ikegwire kihakira kihena kadeno tondu riri maraiga ati mami nethi ari mwana agatiga thimu yake koguo riri na ringire watatu expect ni gucoka ringe kana ni gucoka no neigaga kuri ari naguo atigire kanoti na mutumia ukora tikana muhuri biashara wegatu na akoragwo na interest kuria miako-ini yako miako-ini ni maripotete kuria borithi ya Membre maina obi namba mathite mochare ciothe thibitari ciothe na matirake muona brother yake aretwa David Gethaiga ni araikia ihoya mundu menya hi kuria mutumia uyu ari no aranirie na family no hura report kuria Membre police station aretwo Regina Wamwe ndikano tugucia kabisa kuoneka wega makiria reke tumuone baadhi ni tare abere kuna gatheti ikirete horo wa missing person direga kuna gatheti ikirete horo toyo niga ndo wa mundu ngiona mutumia uyu ni arethwo ni andu wao akuria Membre estate etagwo Regina Wamwe imagine for a whole month ucio murona gafisa-ini kau mwiroreri aimire akiuga the morning walk na gitika karithi na ndakuite thimu yake riu ndaramenyeka kuri ari Ngai hari ogiteine tuthie karatathi namba kama udake na ni page 3 hanini abecoke page 3 hanini hareke ada no menya magithani kiratutwara ni da he family imwe irari na mundu wa thibitari-ini irari na mundu wa mochari igoti rirathanire arekererio yes ko mochari tondu ikarite kuma 2021 atari athikwo ndio wa bio maretagio milioni 5 igoti riraugire mabe athikwo tondu eko no agarage thukuma he ciro rarehagwo bunge ni riri ni mubunge wa county ya Kirinyaga getagwo Jerry Maina ni wakiri na nowe woman rep wakuwe mundu anakuwa ira thibitari ni ekererio ona tari mundu agikwira thibitari ni tuge thibitari ya muingi mundu agikwira thibitari ya muingi ni twandikirwo thirio cithi twimwo ni tukuriha family oni reko tondu ucio no ahingiririo ku ndarathukuma ndathukumira ku mochari no nyere watho ucio no rorwo wega muno gutike atiri Kamau wathi thibitari ni wakuwa ri mundu athie thibitari akue ri na ni thibitari ya muingi ona mundu ucio wakwira ni ucio ni twandikirwo twita bururi ona mundu ucio akarekererwo thiguthiko page 6 Njoroge ri hena ma minister mathirikari ino marenda guthie kurugama ni maronire kuria gwa thirikari ti kwega marenda kia muingi ni kiega ukira gya kwa muro nona gitiga kwa kiega he muthuri umwe wanjirire ugo wa kuria Laikipia kabagite kia muingi gukira gitigia ndakora ati kaba gukorwo MCA gukira PS riu ri hena andu meho mekurugama na ndikani ngaja mena cio na thirikari no hihi okona ni marona tete gugicoka kana minister uyu wa cooperatives etagwo Wycliffe Oparanya Wycliffe Oparanya gatheti irauga ni umwe ara maraciria kurugama ndio ari governor tamuigire Kakamega ko ndagicoka gite kia governor no athi senator timugiria kana athi MP Alfred Mutua ri uyu minister wa Ribari ari governor wa Machakos maita meri arenda kurugama senator riu arenda senator wa Machakos haya Likenya Juire ari governor ritare mwe kuria Naikuru ari mubunge na ari mubunge ari akorwo mubunge Nakuru Town East ari mubunge na ari governor na ni arenda gucoka ku okou Hassan Johori uyu menya na korwe mubunge ari mubunge wako Kisauni Kisauni agicoka gituka governor maita meri ko ndagicoka kia governor no cokire the MP kana senator arenda gia deputy president kwa batarabata ekiro campaign Joho abatete kwa bata haya kwina mundu ngiretwo Wetangula Moses Wetangula arenda guthie riri aregeta gugatuika minister tondu we anatuika senator na riu ni speaker na gitigike gia speaker nikio ODM irenda wiguano ini wao na UDA koguo he no gukorwo ni negotiations koguo nero na iki ni githiu haya ODM irenda gitiga speaker wa bunge na najua no munene fio in terms ya seniority weheria president na deputy the next big person ni speaker
Haya, speaker wa National Assembly ni mundu munene. Kogo president natikuga na tiko gogo twika president yake kwena deputy yakwe mudoge thana forori 490 days kana 60 days ne speaker. Ne speaker. Haya, Then Thomas Speaker to the Chief Justice. No thirikari ni ahonge ithatu, ruhonge rwa wathani, ruhonge rwa bunge na ruhonge rwa magoti. O ruhonge ri no rwagirwo kona wiathi waruo. O ruhonge ni ruri munene waruo. No uria munene biu ri president wa ruhonge rwa wathani. Soka ruhongerwa toka ruhongerwa magoti riu ri othe ni thirikari ni ona makaga ngiona mubunge akiuga tu na oba serikali na yet in the government. You are the government. Yes, we thirikari ati na oba serikali we mubunge onge oba serikali atia ta gutunyururia. Haya rikuratika nginya mundu gwitwa Faruk Betire. Faruk ni mwe ni ndimoe ndiro amuigua ni kuigua no kumuona cha no he kuigua mundu na kumenya mundu ucio ndimoe rikuratika atiriri Faruk Betire akoragwo e personal aid kana mundu wa hakuhi wao wa Rutori ona kenera ae and the opposition after elections githurano giki giathirari ni megucaria no Kibeti arero atiriri he is believed to be considering a bid for the turbo parliamentary seat. So thie karao ni cia turumania hea karao no kwina githurano thie kan muramenya uguo page 8 ni muramenya karao kwina githurano andu itu ni kuri na giakorwo mweri 16 wa July na niki mutararehe ageni aya tukumarehe Samuel Mushinari ararugama na kiama kia UDA nake kama Ngotho ararugama na kiama kia DCP niyo ni garana riu ri na hena wa Jubilee uretwo Kigwa Wilson Kigwa othe ri wako kwa uwanja na riu marakiri uguo maracanjirie njira cio cia campaign gucia kaundu gaka ni karonania uria campaign ithite igicenjagia wa mbere Mushinari uria wari uyu Mushina wa UDA na no wari PA wa Kiaraho akoretwo akira andu aria mararugama andu aria arenda mamuthure kure mona wa Karau atiriri akarikia mibango ya uthii wa na mbere iria yanjitio ni mutigaire Kiaraho utaturirikania githurano gia Karau ni kia mweri cigana ni kia mweri 16 wa July 16 July hena mweri na kindu haya rugo chikatiriri mundu gitwa Kamau ni 16 June kana July waga July scheduled for June 16th ni atia niki ya matwira the Olkalau by election scheduled for June 16th has set the stage for 16th kagia gikwiriria atia ni gia kona ihenya muno June 16 akire just 2 weeks from now akire utarite one no ni ciumia ithatu ene kia June kana kia July ngainire ona tari July by the way kana July maseta turorere hau agayari July we thurano gia Karau niri amariga 16 June urore kwa IBC ndukarore kwa mehe haya igwe gwatika tatwire yugo mundu rarikana wega ni 16 kana ni July 16 kana June 16 riu ri o mundu arauga wake no gacinda haya ndu nona macenjetie kiria macenjetie tactics no igwa Mushina arathia kiraga andu ekurikia wira ore watigirwo ni Kiaraho nake mundu gwitwo Kamau wa Ngotho ri aroiga ate wa Ngotho na ni wa DCP atiriri tereke hanini tu mundu wa UDA ri campaign cia UDA ri no na umanire bwa Nyandarua etagwo Faith wa irimu agitau arauga giki ni kiao ni maroya ithirwa muna haria haya na kuo kuria kwa DCP ri murataguo thuo wa gacino ri ngomuna wa Kanjwire ni MC wa Kanjwire ni umwe wara muratongoria campaign cia DCP kou arauga giki ni maroya atungirora uria nomination ciekirwo ri ni kionereria giatigite ni kia DCP koguo ri umanire pande MCA ya Kanjwire pande hii tamaka tena kironeka tariki githurano outright kuri mwena omwe kirarito ha no rugacioka gwatika atiriri political analysts now are saying Kalau by election will be a grueling battle ne karima ni dero ni mwalimu Jago ni dero ni Dr. Geshwa wa Boy githurano kia mweri 16 July ko ni gatheti ni mura ni ngurigetwo we James Munyaki no andikite story no mukaeditaga mukarora mahitia tamaya tondu ginya makandika igana magakiria makiga ati the Olkalau by election scheduled for June 16 mahitia tamaya timega hari andikia mohoro horo wa kwitia date mau ni mahitia manene muno na maritwa mandu into no kihitithia mundu one tari githurano tari kia next week but one taru toko he mundu wa hauka muno tondu ringi hindi ndakorwo Karau ena gathabari na ni arenda ringi gwathura Mushina kana thure Ngotho riu githurano giki ati ni kirito muno twira kirera gotene kironekete tari kithurano direct maybe to one side tondu kuratika atiriri DCP will depend on its growing popularity in the region that has increasingly distanced itself from President Ruto to UDAs following the impeachment
no ni ri ngwire na ndiko kigone yari ni njue kiria nigetha mundu acinde Olkarau ri oe gwika atia niko na asiri ha ntuthie page 9 na ndikuga no ndina thiri ya kuhotana Karau tutiagirire kukana tutiagirire gwikira mundu campaign ni twagire gwita ngotho na twita mucina moke haha na mundu gwitwo na uretwo kigwa na ri ogethe mararugama moke mendie cera ciao muikari wa matura mau metagwo Mirangini Kaimbaga Rurie Kanjwire na Kalau Town icio nicio wadithano rithondekete Olkarau methurire mubunge wao uria marenda o enyewe no ndina gathiri ara mundu angika no egike giti ndukihorire in person acha ni ndirahia na thiri no ndi nayo na ni njui ni haungehutia Karau uthonge nakio page 9 kaira Senator John Kenywa akinyete gwika undu kareyumiria kegi uhoro wa riri kana mubunge kana MCA ni magi gukorwo na degree makiruga magithurano kiria kiroka gya 2027 IBC ragwa ndire na ihenya ri uhoro ucio. No, but it is facing mounting pressure to revive and enforce the controversial requirement amid legal hurdles. Thina ni atiriri magaria mundu athie igoti-ini kuga ni discrimination. Tondu togo githuraniro na ra magithurana makao mari athomu. Matura marugamagio nikoro na IBC kiuga atiriri at the appropriate time niguo maka enforce watho ucio. Tondu mekaga ati makarugamio ni igoti. Ndenda turugame page tukirikia page 20 if you don't mind karatathi namba 20 namba 20 page 20 na nĩ thiri ũrĩa twĩ naguo tũrĩ ta bũrũri page 20 page 20 bũrũri wa Kenya rĩ wĩna thirĩ na nĩndarĩkia kũmenya atĩ thirĩ ũto nginya ũkorwo nĩ nja wa bũrũri nĩ nginya gũkũ thirĩ wothe ũrĩa the government of Kenya ĩngĩrwo ĩrĩhe nĩ ciringi tiririoni 13 gaira andũ milioni 50 ndĩhe ciakwa nĩ ona wali hawako ndugite it's so insignificant tio kiwa jeheria giconoko gya bururi we na mathire bururi gukomba he muoire bia ine muronoreire ka mbeca cikombirwo wo ati oitha ni bururi ukombaga milioni 4 ni nguhoya kugia na riri Kamau kugia na ministry ya kuroraga debts and pending bills yani nigetha tukakorwo hena mundu turoria in person to nigetha riri ciringi gikombo we niwe wakombire yake na ni watwirire maundu macio tondu thirio ni muingi muno Kamau na economy ndireka wega our economy is slow Kamau ungejira onongeria na mundu tari utekete mathafuta ithe tondu tigikite mathafu ri ona urie mundu ta ndagitari Kibishori tirilioni imwe tu ni iganite guthondeka barabara cia Kenya 1 trillion shigia yako iyo mbeca taiyetwo 1 trillion no ngekana mathafu na ciringi milioni 20 per kilometer icio ni kilomita 500 riu hindi yo mutongoria ni tuge 50 50,000 kilometers haya trillion imwe ni iganite rihe biro ciothe cia thibitari ile ciothe ciekuo nginya cia private na tuna trillion 13 niki ciekite what have we done with 13 trillion nikiuria kiaga ona ni ngweyoria ingienda kuona business cia kombori what does that money do tondu trillion imwe Kamau ne bilioni ngiri imwe kana cio ciakite barabara eno ya marwa ri na ndamigerira ni njaga muno karati na guthakarite muno ri ni uhoro munene na njoroge na tukiaragia ri bara ni njaga ciakitwo he kundu gufithe he kundu riri wahungurwo guo ri ugakora ni nywe taruthi githunguri yani Kiambu matutikoragwo na bara icio ciragwo na kukwe bara njaga ona mathire no ri ndirakigerire ya mutito ni ndamiona ya o nigetha uthiogerere ri nigetha nyumirire caka one ni uragereire haria riri state lodge ni uri uhoro munene koguo the uhoro munene ni kurauraga na andu acio magaithike muno acio gutirari na mbura no he andu ndakinya ndaigua guoya muno mutito kani ko igwa guoya ugutagwo thegu ward ni kwa ria mutahi MC okay riu ri na njira nguhiri he kundu rathi gwakiona riri gukuhe kaundu kareko kungi wathi ukarigwa ritu na thiri wa 13 trillion mbeca ici iteithĩtie na ciakombirwo rĩ ciambĩrĩirio nginya na president wa mbere Moi atutigire bilioni angemwe Moi ndari mukombi ndakinyĩte trillion kadhaa Moi no agacire Moi ciarĩ thĩ mũno reke ndĩũria atĩrĩrĩ gatiba ĩno twarehire tondũ nĩyo yambire kũrehe nginya mathĩna makĩrĩa mathire maingĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩgũtwo andũ aingĩ mũno a wĩra gwa thirikari rĩ do we also start looking at mũrigo ũrĩa ĩratũrehera in terms ya mawĩra
Mũrigo wa mĩcara. He bata. Hakonge njũria ta Kamau. Gatiba ĩno ĩ goro. Nĩ gatiba ĩ goro mũno ĩno. Tũkoragwo nayo. Nĩ twĩigĩrĩire mũrigo. Na kweli twatiriri nĩ gũthiĩ ĩkĩroragwo. Gĩberenyagwo tondũ ndaiguire yetwo na gĩthũngũ nĩ work in progress. Ko ti ndĩku nĩ thiaga ĩgĩcenjagio na ũrĩa mahinda maracenjia na ũrĩa bũrũri ũracenjia. Ngwĩciria gatiba ĩno twĩigĩrĩire nĩ mũrigo. Nĩ mũrigo. Nĩtũkũrĩtie kĩũria kĩa OTC nĩ kuga atĩa. Nĩ nderwo atĩrĩ nĩ mũthuri ũgũtwo Lawrence Ndekere ũkoragwo kũrĩa Texas, nĩ mũrata wakwa mũno Texas kũrĩa US. Nĩ andũ arĩa maikagĩtie tũmatu. Aranjĩra atĩrĩrĩ, yetirwo OTC nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe. He mbathi ciakoragwo harĩa OTC, ciakoragwo imwe cia white cia gũthiĩ nja wa bũrũri, ciathiaga nginya Uganda, Tanzania. Nĩkĩetagwo OTC, getwo Overseas Trading Company kana Transport Company. Yarĩ kambuni ya mbathi. Overseas Trading Company. Mbathi ciathiaga across our country Kenya na mpaka across our borders. Ciarĩ cia color white. Cietagwo OTC. Mbathi cietagwo OTC. Gari cia white. Mbathi ciarĩ cia white. Andũ ingĩ. Kone tarĩ fikiri hana ate. Sigĩũrĩtwo mabica maingĩ. Bathe njoroge hĩndĩ Kenya yarĩ andũ anini biũ. Mũno. Ona nĩ wathiaga wakora tarũ no tarũ kũraga tarũ gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ hĩndĩ kwarĩ ta andũ 10,000. Andũ 100,000 yani andũ anini biũ maikaga gacagi kamwe. Tuthiĩte tũgĩkaga atĩ. Tiga ũguo na tũrĩ anini rĩ. Tũrĩ anini wakĩninaga mĩaka gũtarĩ gwakua mũndũ. By the mĩaka gũgatũra mĩaka nginya atĩ gĩkuũ kĩarĩ ũndũ warĩ mũnene mũno. Rĩu mũthĩ ũrakora itũra kũrakua andũ o mũthenya. Nĩ andũ nĩ maingĩhire na ũrĩa mũrĩ aingĩre noguo nginya risk cie nyingĩ cia kwenda cia gĩkuũ. Nĩ hĩndĩ gũkũ kwarĩ o Gĩkũyũ na Mũmbi. Marĩ erĩ. Nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi wake. Kana ndũ rũgano rũu. Gĩkũyũ na Mũmbi marĩ o erĩ tu na ciana ciao. Marĩ erĩ arabu ciana igĩũka. No agĩthĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Jackie Gorgeous. Jackie Gorgeous geithĩka mũno. Good morning. Mũndũ gwĩtwo nĩ ndona maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa rĩrĩ. Ta karatathi hau tondũ Mwesi Kinyua nĩ akinya Senator wa Laikipia. Ndenda tũcire mũno maũndũ ma rĩrĩ. Marĩa tũgũikarania bũrũri ũyũ. Tondũ Senator Kinyua kũrĩa oimĩte rĩ. Gũtirĩ kabira gũtarĩ. Na ndĩraiguire mũndũ ũmwe ũreywo Ndotorai na haha Mombatha. Nĩ ngwenda acokerio nĩ Mheshimiwa Kinyua tondũ ena mandate ĩyo. Rĩu ona kĩrĩa kĩrangenia rĩ ndingĩcokeria mũndũ ũcio. Ona ndingĩcokia tondũ tũthikĩrĩtio. No acokerio nĩ rĩrĩ nĩ andũ arĩa me ũtongoria-inĩ. Sasa nataka Mheshimiwa Kinyua sababu anaelewa Kiswahili. Anapenda Kiswahili. Kama mwenzake wa Kirinyaga. Kama Murango. Ani watu wanapenda hata kufanya mijadala kwa Kiswahili. Atumie maneno ya Kiswahili sanifu ya kashfu matamshi yaliyotolewa. Koja ndegura ndikana ni bafa mathuriaga. Ndegura barathuriaga mabaradhuri hao. Mĩario ahũthĩre Gĩthweri tondũ ngũcirora rarĩtie na Gĩthweri. Akiacokerio nĩ atongoria. Acokerio nĩ atongoria na Gĩthweri kĩra match Kiswahili. Ai atĩrĩrĩ nĩ waigua gĩthurano gĩa 2022 gĩa Karaũ. Gothori arĩ wa UDA. Rĩu gĩthurano gĩa 2026 gĩa Karaũ rĩ Gotho nĩ wa DCP. Tiga umenye Gotho nĩwe wacindĩtwo wa kerĩ nĩ Kĩaraho. Nake no igua mũndũ gwĩtwo nake mũcinarĩ agodire ahĩtie ta ndirikania mũcina RMCA wa Kaimbaga. Let's confirm. Rĩu rĩ we confirmaga nĩ ũkagũtwĩra hĩndĩ yaku. Reke niĩ rĩu twambe tũthiĩ Laikipia. Mwiroreri gũkũ nĩ kwa Fahari Homes na twĩna tata wa Ndusura kaĩ wĩ gũkũ Wakabrinyo ndĩ gũkũ ma no reke nyambe nyendie mũgũnda ũyũ nĩ sawa Wakabrinyo kaire tugathaka ndũtige gũtindo haha ũkĩnogithia tũtithie ũnyonie buroti icio itikari teranio na nyonja niĩ nĩ ũĩ kũigĩrĩra gũkũ Fahari nĩ njigagĩrĩra ĩni gũtirĩ mũndũ tarenda gwaka gũkũ Juja Farm tarora ũyũ no ũyũ nĩ maneiba nangĩ no maroka na rĩu we nĩ wocereirwo gũkũ nĩ Juja Farm o ndagĩka 15 tu kuma harĩa Juja Stage mathukuru maĩ thitima na mathibitarĩ ciĩ gũkũ na thogora nĩ kuma 499 nayo site visit woka ũkoria ciũria ũgacokerio kĩonaga tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building 3rd floor office number T7 Kotire
kwegera gutire na murata ta Jesu tarugambirwa thimu yaku hihinya *860 *277#. Uge waku. Oyo ne uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. No kaundu kare ureciria gokokaga haha iguru haha tari ungikuria we twihari ungiga tu program ya ndagitari nona Sabi ndeketia kumenya ati we riu ni uguteithĩrĩrio ni Himesh nigetha mutigirire Dimpi ni ubora mahetia we nikika kugucirio kugatirire nie nguri mara njira ya kimerera nĩ njega tondu ina maisha manene thumu toyo ni uguthie to mwaka omwe Good, ni horo mwega ucio hati ni urathi na mbere kwirorera Inoro TV ni twakorwo twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githĩnji ucio riu ni horo guthira magatheti mange ni nginya muthenya wa rucio wona Ngai tukinyeria githeko ringi na karibu sana tabarĩra-inĩ ya Inoro ruci ni ikereka ria gatatu ni ndereti na thini wa studio tukiria maundu moteti no tongoria twina mheshimiwa John Kinyua senator wa guthurwo ni andu a county ya Laikipia na ndirari kuo weekend yo na utukade yakire Laikipia ni tondu wa ndeto cia kieha kuhurukia maito wa technical director wa guko gwito Moses Karanja ndacemuri na andu ingi muno na ngeithi nyingi muno iria mwaheanire na gutwamukira uria mwatwamukirire asante sana andu a Laikipia no ukorwo na kiuria kana mawoni na baito SMS ni 22488 mheshimiwa Kinyua senator wetu huko Laikipia good morning na karibu sana. Thank you muno kama kujita guku kwa Inoro gacokeria Ngai ngatho ni undu wa gutukinyiri ihinda riri totihinya witu ni hinya wa mwathani ni wega ni tukite guku na kwina nima tondu ndaigua mukiuga haha ndakinyo uguo mukiuga uria gutari andu aingi no uria gukoretwo no horo wa atiriu ni guikara gutakwitwo no ihinda riri andu makuite muno tariu athi itura to muthi kundu gwitwo Shereta hena mutumia gwitwo Ruth uhurukite na rahurukio muthi ni bishop gwitwo Batia ni nyina wa sister gwitwo Catherine ngenda kwira family yo pole sana twari ku maombolezi tukira family yo pole toku ona handu hagwitwo Shuma haria we umiririe hana mwiritu hurukite na akahurukio rucio ugwitwo Njoki na to hau haiki hena andu hagwitwo haria Faith mwanake munini urathomagira Mangu nake ni ahurukite gwitwo Kevin ngenda kwira family yo pole ona mwiritu athomaga nake ugwitwo Muthoni Esther Muthoni wa Ndungu nake ni ahurukite na gathikwo muthenya wa Friday kuria Matu koguo ni uhoro wina tukuga pole hari family icio ciothe na ona ngenda kwira andu ana nyukie pole ni twari nawe kuku mathiko handu hagwitwo Marura tukihurukia nyina Kamara muthenya wa iyo utuku thoko ya Nanyuki New Market ikahia stalls makiria 60 arutia wira a biashara ku makiria andu 200 magatuika riu matire na handu mangiroka no kiria kirathumbura muno na kieha kiingi ni atiriri zima muoto cia Laikipia county yathire hau ikihura mai
hanini igicoka ati maĩ nĩ mathira ũhoro wake hamwe na makĩria nĩ atĩ ndĩ kaingĩ nĩ megwatagia makauga he handũ hatima bara atĩ nĩ hagũikaire ĩhiĩ hau bara yarĩ njega moki na zimamoto ndikamaĩ na manini kanĩkĩ ũkarigwo na wĩra wa thirikari nĩ kũgitĩra maisha na indo cia andũ nĩguo wakora nĩ mathiĩ hau makahũra maĩ hanini makathiĩ rĩu ona arĩa matũteithirie rĩ nĩ county government ya Nyeri nĩ Batuk na KDF tigania acio kũngĩahĩte guothe kũngĩenda kwĩra andũ acio pole sana na thirikari ya county government ya Laikipia ibataire ikorwo ĩkĩmacompensate nĩo ĩraremirwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩruta nĩguo ũndũ ũngĩ hena handũ ndarigano nĩ gũkwĩra itũra rĩa Mũthengera hena mũthuri ũrathiĩte kũrĩithia ũgwĩtwo Josephat Wainaina wa Njenga athiĩ kũrĩithia rĩ aratharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ aici a mahiũ mbũri ciake makĩria 70 irathiĩ no nĩ ciacokire igĩkinyitĩrwo kũrĩa Kĩanda Solai igĩthiĩ no ũhoro wake nĩ atĩ mũthuri ũcio aratemangĩtwo akarutwo nginya maitho tondũ ndathire ngĩmũrora ngirigwo nĩ ũhoro ũcio akohwo moko na magũrũ ngoria atĩrĩrĩ ona kobiũ nĩ kũiywo kwenda kũiya mũndũ rĩ nĩkĩ gĩgũtũma wike maũndũ ta macio nduye ng'ombe nduye mbũri utigane na mũndũ nigetha ucio nĩ mũici mũkĩgu tondũ mũndũ mũgĩ utigaga mũndũ ucio tondũ we nĩ waremirwo nĩ gwetha rĩ agĩgwethere ukona hakũroka ukakĩgira rĩngĩ koguo ucio nĩ ũrimũ na tukauga ti ũndũ mwega tikihoto good na ndironire by the way Senator Kinyua wewe mũndũ wa andũ ndironire wewe mtu ya mashinani sana utida ko matũra-inĩ ndida na andũ acio ndonire ũguo ku tutida tugigicera angĩko tondũ na nĩ ũnyitanagĩra na andũ mũno tondũ ũhoro wa mani atĩrĩrĩ onio mathira nĩ igua ngĩkwĩra mũno maita maingĩ kama niĩ gũkũ Nairobi rĩ tiga nĩo mandũmaga rĩ na ndeto ciao nĩcio ndehaga rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ na mambĩire gũthura Kanjũra harĩa Mũtara koguo nĩ andũ ngũmenya mũno makĩria magĩthura 2027 Senator 2022 marajo kio senator maragocokia nĩ ndĩ tũrokete na thengi mũno na nĩ ũndũ wa gũka gwenda twarie na rĩrĩ na iria mũno weekend na nĩ ndĩ rwa kĩama kĩanyu githĩ ndũrĩ wa UDA wathurĩtwo na UDA hihi nĩ mũgakĩmwĩra Hassan nĩguo agĩkũtia kenu nĩ mĩario ya Hassan Omar na mĩario o teyo ya kũgweta rũrĩrĩ nĩ yarĩtio nĩ Minister Murkomen ndathikĩrĩria andũ na kũra macinani ndacemani na andũ makanjĩra mĩario nĩ kũmithio kaya andũ maratwendera atĩa mwecimu we wĩiguĩte atĩa tareke tũigua oni waku tondũ wĩ mũtongoria mũthure njĩtĩkĩrie njene gĩthweri tondũ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Omar Hassan kana Sarai tunataka kukuambia yale mambo ulisema kuita watu vikorogosi na vile vile kututukana kutukosea heshima kusema ya kwamba ati hawana haki ya kukua katika ile mashamba na kusema viongozi ambao walichaguliwa kutoka jamii fulani na ukaelekeza kabisa kwa sababu Mswahili anasema mungala muwe na haki umpe. Uhuru Kenyatta ambaye ulimtaja amefanya kazi ambayo alipaswa kufanya. Na tunataka kukuambia kukashifu maneno ambayo unasema hayo maneno hayapaswi kusema na kiongozi yoyote ambaye amechaguliwa katika Jamhuri ya Kenya. Wewe kutenganisha watu na visingizio ya kwamba ati watu walipewa yale mashamba bwerere. Ni watu walinunua mashamba, ni watu waliofanya kazi ambayo walipaswa, kwa sababu wewe tunakujua na huu uchochezi. Na tunakumbuka ya kwamba haya maneno wewe unajua vizuri. Kuna kisiwa na yule ambaye alisema haya maneno si mwingine bali ni Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, kusema wewe ndiwe ambaye uliagiza wakati wa mahakama ya ICC, wewe ndio uliwafunza wale ambao walikuwa ni witnesses, you are coaching the witnesses. Kwa hivyo tunataka kukashifu hayo maneno ambayo uliyasema na usirudie maneno kama hayo. Na ni wewe haupaswi kuwa kiongozi katika Jamhuri ya Kenya mahali popote. Lakini hata nikisema haya maneno ninapaswa kuwa nikijua ya kwamba pengine wewe si wewe ulisema haya maneno, wewe ni kutumwa, umetumwa. Kwa sababu haya maneno hajasema na wewe peke yake. Hata Mheshimiwa Murkomen, waziri wetu wa usalama, amesema maneno kama haya. Na kisa na maana ya mimi kama Senator Kinyua
kuwa na uoga na chama cha UDA, kwa sababu inaonekana huu ndio mwelekeo, ndio mwongozo. Kwa sababu itakuwaje katibu wa kudumu, Secretary General, katibu wa chama cha UDA atasema haya maneno, rais akiwa ameketi pale, viongozi wameketi pale, na baada ya kusema yale maneno ni kushanguliwa na kupigiwa vifijo na vigeregere badala ya kukashifiwa. Rais aliamka akaongea, viongozi wengi, mawaziri waliamka wakaongea, na hakuna hata mtu yote aliyekuja kukashifu. Kwa hivyo wewe kukuja kusema alafu unatupa msamaha, huo msamaha hatutaki, kwa sababu ulisema yale maneno yalikuwa moyoni. Todo mweko ni ugatiriri miadio yumaga kiria kigoro-ini. Ushoka kuga atenera